Niĩ nĩ ndacoka no cio nĩ ũhoro mwega mũno mwĩroreri o rĩngĩ geithĩka harĩa hothe ũrĩ wagĩthĩnji-inĩ makorwo marĩkia na mwecimi wa Sicily Kariuki rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũigithia na waki wa nyũmba. Twĩna mũtongoria kuma gwa kambuni ya Naivera Holdings Limited gwĩtwo Charles Nyandia. Ti mũgeni mũno mũciĩ ũyũ amu anoka na agatwĩrĩra kũrĩa maũndũ mega marĩ, kũrĩa nyũmba njega cirĩ na kũrĩa mwĩroreri ũngĩigithia wewe thĩinĩ wa bũrũri ona wewe kũrĩa diaspora. Nyandia wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega na ndĩ thayũ. Neguo. Karibu sana. Asante. Kuna mbura kwanyu? Kurĩte. Bũrũri nĩ mũru ũyũ. No nĩ njega nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo, tũracokeria Ngai ngatho. Neguo. Ĩni. Ta githia mwĩroreri no mwĩre wĩũĩ agĩkorwo nĩ hĩndĩ arakuna rita rĩa mbere. Thengiũ mwĩroreri, nĩ wega gũkorwo nawe kĩrogo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Njĩtagwo Charles Nyandia kuma kũrĩa kwa Naivera na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ haha. Neguo. Naivera nĩ kĩ mwĩkaga? Naivera tũteithagĩrĩria andũ kũigithia thĩinĩ wa nyũmba cia gũkombora. Tũrongoragĩria we wendaga gũtuĩka landlord mũciĩ wa Nairobi, na ũndũ ũcio wagĩkorwo kĩrĩ mũnene nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ na matiganĩte. We ũrenda gũthondeka extra income kũgerera ũigithia wa nyũmba cia gũkomborithia. We werekeire kũritaya na nĩ ũroria nĩ kũgaciringi kariumaga watiga kũruta wĩra, we nĩwe ndĩrarĩria. Na mũndũ wothe ũngĩenda at least gwĩka ũndũ ũngĩmũhe mbeca ĩyo mweri, ũcio nĩwe tũrongoragĩria ta Naivera na tũkamũteithĩrĩria na njĩra ya secure na nginya gũthiĩ level yake. Nĩ mũndũ ũcio ũtarĩ na mbeca nyingĩ, to nginya nyũmba ũigithie na mamirioni ma mbeca. Aca. Na Naivera Holdings Limited ĩkoragwo kũ? Tũkoragwo haha Westlands Business Park, Chiromolene, 6th floor. Kũu nĩkuo tũkoragwo, no nĩ tũgĩkoragwo still na ofici kũrĩa project citũ irĩ, especially gũkũ Nairobi na icigĩrĩra cia Nairobi. Hihi Bwana Charles Nyandia, Naivera Holdings Limited ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩigana atĩa, na nĩ project ta cigana ũngiuga mũrĩkĩtie? Thengiũ, tũkoretwo kuo rĩu tũrathi mĩaka rĩu 6 na thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu tũranjĩrĩria project ya 5. Rĩrĩa tũkuga project taria makĩria, tatarĩria makĩria project nĩ kuga atĩa, project nĩ kĩ, project ĩkorwo kĩ involve maũndũ ta marĩkũ? Watũra mũkoretwo kuo mĩaka 5 na rĩmwe project ya 5. Project nĩ kĩ? Thengiũ mũno Kamau. Ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũrongoreirie demand ya nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno gũkũ Nairobi. Akombori nĩ aingĩ mũno marenda nyũmba njega, na rĩu ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mweke mwega mũno kana opportunity nene mũno kũrĩ mũigithia o wothe kana mũndũ wothe ũngĩenda kũigithia. Nĩ tondũ ũngĩaka nyũmba njega ndũkwaga akombori, na rĩu hau nĩho gwĩthondekera mbeca. So rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ twetha handũ tũgaka nyũmba cia ngoroba, ngoroba ta 4, 5, 6, 7 nginya 10. Then tũgaka nyũmba cia 1 bedrooms na studio. Na twakaga nyũmba cia 1 bedroom na studio tondũ nĩcio irĩ na demand nene mũno Nairobi kũringana na nĩ mwena ũrĩkũ ka location. Rĩu nona ndũngĩkĩaga tenant, rĩu nawe ũgoka tũgakwenderia nyũmba ĩyo 1 kana 2 kana 3 kũringana na ũhoti waku, na tũrongoragĩria mũndũ tarĩ na mbeca nyingĩ, tondũ tũraria ũhoro wa nginya kuma 1.3 million shillings nĩ ũkuona nyũmba. That is a studio apartment. Nĩgakũhe kuma 10,000, 12,000, na 1 bedroom nĩ gũkũhe 25, 26, 27 o mweri. Nyũmba ici ciĩ kũndũ ta kũguo hihi nĩ matũra ta marĩkũ? Tũrĩ Ruiru currently na Juja. Rĩu kũu nĩkuo tũthiĩ twerekeire rĩu kũinĩkĩrĩria. Thengio. Ndaririkana Nyandia hĩndĩ ĩrĩa warĩ gũkũ ũgĩtwĩra mwena nyũmba ciĩ Ruiru nĩ mwahingũrire. In fact na nĩ ndagwĩtire
nĩ wanjĩtire rĩu ngĩka atĩrĩrĩ nĩ wekire wega nĩ wanjĩtire nĩ ngwĩtĩkĩra ũguo ũkĩnjĩra nĩ kũrĩa Rũirũ na Rũirũ he bypass hau hatirĩ bypass Kamakis niĩ na ngĩgĩũka na ngĩkinya o Kamakis ukiona handu athuri mari ngĩro wa Kang'ethe ingĩra ũrũme kahotero ũrũma kahotero rĩ kaĩ kũrora mathaa ndonire nĩ mathirire nake Benjamin rĩ bicia ndendete hotero agĩkinya mwahingũrire twari na event yarĩ njega muno na investors arĩa ma invested thĩinĩ wa Mebre nĩ mokire na njĩra nene na kuma this good and twalaunchire that is last month na nĩ gũkire andũ aingĩ mũno na magĩkena mũno na no ngũmakie ngwĩre twalaunch last month thaa ici tũraria nawe nyũmba 60 tayari rĩu andũ maina tenants ti kũgũra arĩa magũrĩte rĩ tayari rĩu thaa ici andũ 60 mena tenants rĩu nĩguo twĩkaga no rĩu nyũmba icio kũrĩ na one bedroom kwĩna studios ciakĩtwo atĩa nyũmba ici nyũmba ici oria ndakwĩra tũrongoragĩria handũ harĩa hena demand handũ hega na harĩa tenants mangĩenda then tugacoka tugakĩmĩhe security tugekĩra maĩ ma kũigana tondũ ĩragwo nyũmba nĩ maĩ tugacoka nyũmba icio tukacihe finishing ĩngĩ premium ĩrĩa tũmaga ũgucĩrĩrie tenants ega na rĩu na tenants ciega nĩo mokaga marĩ tayari kũrĩha mbeca nyingĩ tondũ nyũmba tugaga to nyũmba nyũmba nĩ kũrĩ ũrĩa ĩbatiĩ gwakwo nĩgetha kũhe umithio ũrĩa wagĩrĩire rĩu ta thaa ici Naivera Holdings Limited mwena nyũmba kũnakũ Charles Nyandia cigana atĩa na mũraciendia atĩa nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩ thaa ici arĩ na bahati mũno tondũ arĩ project ĩyo ndĩku nĩ harĩ na nyũmba nini ndigaru na icio nĩ nyũmba mũndũ angĩũka nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ wega gũkwĩra last time rĩrĩa ndarĩ haha andũ mokire o mũthenya ũcio no ũthiĩ na wĩcagũrĩre nyũmba yaku na ũtuĩke mũigithia na kuma next month wanjĩrĩrie kuoya rent nyũmba icio cia Mebre nĩ milioni 2.5 kana milioni 250 nacio ingĩ irĩ Juja nĩ kũrĩ ndigaru nini mũno cirauma 1.3 million na nĩrĩ kũheaga rent ya ciringi kuma 10,000 gũthiĩ na igũrũ ici cia Mebre thaa ici icio cio makomborithĩtie studio apartment nĩ rakũhe 15,000 na one bedroom kuma 25,000-26,000 haya na okay studio kũhe ciringi 15,000 per month na one bedroom gũkũhe ciringi 25,000 per month ndaigua ingĩenda gũkũria kĩũria Bona Nyandia ĩkwendia bei sorry nĩ wega kuga one bedroom icio na nĩ ciathirire studio na rĩu nĩcio ndigaru very few icio ngwĩciria ngiuma haha kama wakenyanĩtie gũkorwo to last time andũ nĩ mokire na njĩra nene mũno na makiuga nĩ mathoma gĩthomo kĩgeni ũratwenderia atĩa ta tũririkanie milioni 2 okay na 50 milioni 2 na 50 alafu cia Juja nĩ milioni 1.3 irio harĩa JKUAT nona Jomo Kenyatta University gate C rĩ o hau opposite tondũ nona hau tũkĩrongoreirie rĩu demand ĩrĩa ĩrĩ ho nene mũno ya nyũmba nĩ tondũ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa university ndagũra rĩ kana mwĩroreri witũ agũra rĩ mũmũneaga kĩ nĩgetha mũndũ agagĩting'ũria kauga Ndirandi Road Kiambu Ndirandi Road Nairobi ona niĩ ndĩna handũ ndĩna nyũmba cia gũkomborithia nĩ wega gũkũgwetera Kamau ga Kang'ethe atĩ nĩ tũteithagĩrĩria kũmanage nyũmba tũgagũteithĩrĩria gwetha tenant ũrĩa ũgũka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na tũgagũteithĩrĩria nginya gũcorrectera rent ũguo we ũrĩrutagĩra wĩra waku thimũ-inĩ ũrĩ mawĩra-inĩ maku ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri kana ũrĩ nja ya bũrũri we investment yaku nĩ ĩragũthondekera mbeca namba 2 kĩũria kĩu woria gĩa nĩkĩ tũgũkũnengera nyũmba ici thikũ ici nyũmba nĩ iheagwo title nĩ kũrĩ mũtaratara wa sectional titles ĩrĩ under Sectional Properties Act
wagũra nyũmba twanjagia process ya gũthondeka title, na title ĩyo no ta title ĩrĩa ya mũgũnda na gũtirĩ ũtangĩhota gwĩka nayo. Na nĩ wega gũkũmenyithia Kamau wa Kang'ethe, rĩu ngĩũka next time haha ngoka gũkwĩra kwĩ title tũrenda rĩu kũheana kũrĩ title cia Juja rĩu cirĩ hakuhĩ kuma na nĩ tũkũnengera customers aitũ. Nĩguo, good. Ndona arĩ ũndũ mwega mũno wa kũigithia, nĩ ũndũ mwega ũyũ kũgũra nyũmba ici, tondũ nĩ kĩndũ ũramba gũthiĩ ũkona harĩa kĩrĩ, ũkona ũrĩa gĩakĩtwo, nĩ andũ marĩ na wabici, nĩ andũ maramenyekana wabici yao ti iria cihingũragwo Monday, Tuesday nĩ ihingirwo, mũkoragwo kuo throughout, na ũndũ mwega nĩ atĩ woka kwendia nyũmba hĩndĩ ya mbura, andũ aingĩ arĩa mendagia properties rĩu thaa ici nĩ meherete, matirĩ kwa property, rĩu marendia itũngũrũ. No nĩ harĩ ga commission, of course, mwakĩndorera nyũmba ũrĩa twĩkaga nyũmba ona ta rĩu ona ũngĩaka nyũmba yaku ũkomborithagie, definitely no kũrĩ cost ũinkaga, cost kanini nĩ tondũ wa gũkĩrĩha watchman, nĩ tondũ wa gũkĩrĩha maĩ na thitima cia na garbage na andũ, so nĩ gũkorwo na commission kanini mũno, na those are details tũũka na tũkwĩre. Na nĩ wega kuga rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene rĩrĩa andũ mendagia nyũmba, no nyũmba ĩyo nĩ terĩo ya mwene, ona rokaga kwĩra service charge iria ũrĩrĩhaga ũkahana tarĩ o rent ĩngĩ ũrarĩha. Ingĩkwĩra service charge cia gwitũ ikoragwo ĩrĩ very very minimal. Haya, ndero gũgĩthia nĩ ndagĩtarĩ Paul Kĩbico QBE, brand ambassador. Osa ũgeithĩria professor. Mũndũ agenda kũmũhũrĩra, kũmũkinyĩra, gũka nĩgetha mwarangie makĩria, tatũririkanie namba cia thimũ, gwĩka atĩa egũka kũ? Namba citũ nĩ 0798 999 000, 0798 999 000. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũgũtangĩkĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ wabici, na nĩ magũteithia na makoragwo marĩ available, na anytime no ũthiĩ kũrĩa Rũirũ, ona no wĩie kuma wĩra-inĩ thaa 7 handũ ha kũrĩa ranji, wambe ũguthũke harĩa nĩgetha wĩcagũrĩre kanyamũ before gathirĩte. Na nĩ wega kuga tũkona mũtaratara nginya wa mĩrĩhĩre tondũ wa mũndũ ũcio ũtebangĩte. Ũguo nĩ kuga atĩ heana hau makĩria ha mũtaratara wa mĩrĩhĩre. To nginya ũkorwo, no ũkorwo na cash kana ũgakorwo ndũkĩrĩ na cash, na no wega gũkwĩra ta rĩu bei ĩyo ndakwĩra nĩ bei ya cash. No mũndũ kana mũthikĩrĩria wakwa kĩroko gĩkĩa ũmũthĩ ũrĩa kwĩyumĩria auge nĩ aiguire ũhoro ũyũ Inoro, nĩ tũkũmũhe na kamũtaratara kahũthahũthũ nĩgetha ahote kũrĩha mbeca icio gũtarĩ na interest. Ta twĩre atĩrĩrĩ Bwana Nyandia, ta tũringithanĩrie mũndũ akĩgũra kĩea eyakĩre na mũndũ agĩũka kũgũra kwanyu kwa Naivera Holdings Limited kũndũ tiarĩ mwakĩte, mawega maũru moritũ, tugate rĩu mũndũ mwandĩke wĩra ta Macĩ Njerũ kana Jimmy Gĩkunju akĩyakĩra gwake kaburoti agũrĩte na akĩgũra kwanyu, nĩ wega gũkwĩra Kamau wa Kang'ethe, andũ nĩ makoragwo na merirĩria maingĩ mũno makoragwo marĩ namo, especially mwena wĩgiĩ investment, no nĩ gũkoragwo na ihĩngĩca nyingĩ iria igiragia andũ gwĩka maũndũ macio. Nĩguo tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwaka nyũmba njega thaka na nene handũ prime thĩinĩ wa Nairobi, no warora mbeca iria ũbatiĩ gũkorwo wĩ nacio nĩgetha wake investment ĩyo, ĩgetha ũgũre plot ĩyo peke yake, ũgakora nĩ mbeca nyingĩ mũno na ndũrĩ nacio. Na gaburoti karĩa wĩnako harĩa ũgũrĩte rĩ gakĩrĩ na raithi, no ũngĩaka nyũmba nayo ndĩngĩkũhe mbeca through gũkomborithia, ndĩngĩkũhe mbeca iria ũngĩmĩki handũ hega Nairobi. Rĩu hau nĩho rĩu Naivera yũkagĩra, tondũ ona ũngĩkorwo ningĩ nĩ ũrenda gwaka na ũrĩ wĩra, mathaa macio magũthiĩ kũrora wĩra gũtirĩ, na andũ aingĩ mararamĩkaga mũno ũrĩa maiyagwo nĩ mabundi
na magate mbeca nyingĩ mũno na finally mũndũ akĩrwo nyũmba atakwenda no gwitũ tũkũroreire maũndũ macio mothe tũgeka design tũgagwĩkĩra study feasibility study tũgagũrongoreria maũndũ maingĩ mũno we oroka tu o kũigithia no kanjĩria kuoyare na tukarongoreria mũhuko waku to tutirarongoreria andũ arĩa tumena mbeca nyingĩ acha ũngĩra mbeca icio ndĩrakwĩra nĩ mbeca mũndũ ina sako 500 peke yake nĩ akũheo karoni ka 1.k kwa point kĩndũ na egĩre nyũmba na next month nĩ aroyare ũcio rĩu nĩguo ũtiganu tondũ andũ aingĩ matikona mathaa na ningĩ nĩ very expensive gwaka nyũmba ya maana Nairobi good na mũndũ hajere na milioni 2 na nacio cash koguo icio kurara nacio ni okay message yetu mauga day night ni okay nĩtũkũmũteithia na okay Westlands no okay Westlands na muno andũ maugaga niĩ ndĩrenda harĩ erĩ nyambe nyone in fact marĩ gũka kuona nyũmba na mauga ofici-inĩ yake na niĩ ndona iria ngũbatara so they are very much welcome haya good my sister oyo uratwirorera my brother oyo uratwirorera ruraya ndina andũ aingĩ mũno kũrĩa US ndina andũ aingĩ mũno kũrĩa United Kingdom Australia Canada Saudi Arabia Abu Dhabi South Africa andũ itware mathire gũthũkũma ja wa bũrũri no nĩ menda kũigithia gũkũ na mũndũ ekaguya iguaga tondũ tarĩu he ũmwe watũraga atũmaga mbeca kwao akĩrwo atwĩre atũmagĩrwo mbica cia kwene akerwo twakĩte mũno rĩrĩa okire akĩanjia kũhithĩrĩrwo amera ndakinya airport makĩanjia kũmũhithĩra thĩtwo nĩ auka kũria nyũmba yakwa ĩha mũico mũndũ ũcio nĩ akorire hatirĩ nyũmba yakĩtwo mbeca ciarĩagwo nĩ brother ciake na mamu wao na nĩ atũmaga mbeca nyingĩ we nĩ wĩ flat ĩgĩakwo nĩ mbeca nyingĩ jambe o mũrata wakwa nĩ arĩndwo ndikũmonera rĩtwa no nĩ ateire mbeca imwe nyingĩ mũno tondũ wa kwaga tondũ andũ ao ehokete andũ ao kumbe nĩo maramũrĩa nĩnguga pole kũrĩ ũcio na to ũcio wiki ng'ano icio nĩ nyingĩ na in fact Friday kũrĩ customer mwe witũ etire staff anaivera othe akĩmetĩra party gwake customer wa US etagwo Susan na nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria na nĩ arutire ũira kũrĩa hĩndĩ ya launch Benjamin Wangari no akwĩyo na akiuga na ivera nĩ amũteithirie mũno tondũ akoretwo agereire karũgendo kau ĩgĩkinya handũ nginya rĩu akiuga no nginya etire na ivera party nĩ tondũ ũrĩa ĩmũteithĩtie ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kiugaga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo na rĩrĩa ũmenyo wa gũkinyĩra tugaga investment is a risk no nĩ risk ũngĩhota ku determine na ũkoya na ivera nĩ kũndũ ũroka no kona nĩkĩ ũranengerwo na ũngĩka ũthuthuria waku wa naivera nĩ ũkuona nĩ andũ a mũhĩrĩga ũrĩkũ na makĩria nĩ ũrona nĩkĩ ũragũra uguo it's just a matter of deciding na ndwĩraga mũndũ no wega gũka na lawyer kana ũgathiĩ kwĩ lawyer ukamwĩra rĩu rĩ niĩ nĩguo ndĩrenda ta nduĩrĩria maũndũ maya mothe ũnjĩre nĩ mama manyita nĩ njĩraga mũndũ nĩ wega kũrũmĩrĩra gacira kau nĩgetha ũgakorwo ũrĩ safe na ũrĩ secure so andũ a Mũrĩmo tũmaromboetie mũno na tũkoragwo na application kana mobile application ĩrĩa andũ mahũthagĩra kũmanage nyũmba ciao ũguo wagũra nyũmba we ti wĩra waku rĩu kũmenyaga nyũmba ĩyo ũrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ wĩra rĩu witũ we wĩra waku no kũrora gathimũ rĩu ona ndũrabatara gũka good so ũguo nĩguo tũteithagĩrĩria nĩguo thank you mũno nyũmba ici cia Naivera Holdings Limited hihi nĩ ciothe ikorwo ciakĩtwo ũndũ ciganaine ũndũ ihanaine tondũ ta rĩu yani nĩ handũ mũndũ agũka na iganĩre rĩmwe nĩ igua mũndũ akwĩte rĩngĩ arenda riko inene rĩngĩ arendaga bafu na kĩoro citarĩ hamwe maũndũ ta macio ũguo no wega kũgweta atĩ over 96% kana around 97% ya customer itũ magũraga nyũmba cia gũkomborithia
Ranyita no ho kuri maguraga nyumba maramenya atiriri nyumba eno ona ni ingigathi handu njage gwa guikara ri ni nyumba ingi ukanjika icio nigo nyumba iria twakaga uguo tuko turongoreirie mukombori na tukarongoreria muguri na nikio tukoragwo tucihete standard njega ni tondu wake ni tondu wa muguri ucio tondu wa hena muguri ni Kamau ngoka ngure ingikomboro ni Ndirango. Exactly. Okay. So riu aria mokaga riria turakari kuri mundu ugaga nie ndirenda riko riakwa rikareo ungiakauga haria nie ndirenda mwike ati as long as ndiracenjia the structure ya nyumba ni to customizaga tondu turagiakira na TV tureyakira turakira mwene haya tariu ino ikiria ri ni Ruiru ciothe ciari nyumba cigana igana ria 10 nyumba igana ria 10 koguo hena andu 110 marikaraga ho exactly nimekuna gwa kuiga ngari ciao kuri parking na no ega ukwira ginya lift nyumba icio ginya lift ni cire yes good na no turihe kahora hau niho ngugaga muthikiriria o muthi ningumurumbuia na ningumurora no ri hakiriria ati riu rent riu ajagia kuoya warikia no ega kugo rent ukajia kuoya warikia no Juja ri ni turi mubango tariu mundu wothe ungiuka oe Juja ona angikoo ni akuriha kahora rent no arioyaga neguo haya he mundu wari kiuri hana ngona ari wega ngurie mundu ina kiea giake na ndari no hoti wa gwaka no mumwakire no ega kiuria cirio nitu ciamukagira muno andu magiuka mena ciea kundu tofauti na ni marenda tumakire tutingihota gwaka kundu guothe na nikio twiraga mundu no ega ugiko nginya ina kioneki kiu gia gwaka to nginya ati gwakinya handu ati wake kiu urongoreiri tondu imwe itikoragwo iri kundu kwega uka nigetha ugure haria tureka ati haria twakite ni haria turakite mugiaka handu ni muchagurite location na mukamenya muraka hau ni tondu wake finishing ino ndikaya iguru muno nyumba ino ni nyumba yako mwaka finishing hano riu ici ni Juja na Juja ici ikoragwo iri standard Mebre ni premium Mebre is a premium development na rigi agigia na time no atu ni icio cia Mebre nigetha tucione ginya finishes cia cio riu kiria ri premium ni kuga ati ya Nyandia riu tariu ya Mebre ginya na lift na turongoreirie tenant ukuriha mbeca nyingi gukira kawaida neguo haya surrounding ri ihana atia nyumba ici nikigethurukirie nyumba ici no ega kuga ni turomboyagia lighting muno tondu nyumba ni location na harieri na lighting natural lighting ni kindu gia bata rugo tari uku Juja lighting ikoragwo iri sawa tondu ona irigiceirio ni bara it's on the corner na nyumba ciothe cina light natural then tutire haraihu na barabara na ninge tutiturumite bara uguo ni handu com na ni ukuona andu amwe nginya ni ukuona amwe makiiga makonta ya BNB na ya BNB ni heaga mundu mbeca cina mbeca security twikirite rugiri rwa thitima turi na security ya kambuni 24/7 na cameras kundu guothe kila mundu ni mumurike neguo ngoria ri Naivera Holdings Limited mwe kambuni ya gwaka thank you muno tondu wa kiuria kiu ni join ndioka to discuss now matters of kana kiria gitumaga ukorwo kwina mogwati maingi thiini wa real estate industry kana construction industry ni kwagaga checks na balances na andu rimwe makeitikia muno na ukaga kindu tutaga controls tariu ithui kama waketheni kurikana ukijuria last time project ewegi kunanire ni ukoragwo na ihenya muno ria kuruta gukorwo mwina project nyingi muraruta nigetha muhote gwika atia kuona mbia but ruku nikuo challenge ciumaga ugakora andu matirahota ginya kurikia ki undu umwe ithuĩ tuthiaga na mutaratara imwe
kwa imwe kahora kahora ikarika exactly igathie exactly iyo gekanjia exactly nigetha tukahota gwika uria twereire ki uria twereire andu okay so ukujuritie atia gukuritie kana mwi kambuni ya gwaka good riu uria twikaga ithuire ni ithuire tubangite the whole project implementation okay tugetha contractor nigetha kiatia ake iguo ithuire nyewe ti ithuire turaka no ndu appointite tondu ungiota maundu mothe unginyitithania maundu mothe hau niho riu risk umaga tondu riu no agithombocania na mundu ari na uhoti wake na hinya wake so we get a contractor to implement the project but we oversee and make sure that there is delivery neguo taru uguo kuraura ri na ne mabura ne yurete ungithie kundu kwingi ona ne ndonyuthi ni hindi njega ya kuigerera maundu-ini ma broti ona kwa ora kedia no nyumba no juge approach ya nyumba na broti ikora tofauti to no igwa riu ithwe tugethaga kundu already prime kundu already thirikari ni ikirite wako ni siwa line ni njikire wakorwo ni rami irio hau wakorwo ni amenities iria thirikari ibati ko provide irio hau so riu risk ikoragwo ri very minimal so tutiugaga ati tura invest ati tukona rucio no rugakinya no muthe ni urabatara regio muno ajio wahe ni njaga muno tondu igutuma ndiritwa ihura agure nyumba ici ndamuona handu wamuona egwiciragia ngure broti kana ngure nyumba niwe ngugeragia gucenjia na ndamucenjia meciria kuigirira nyumba turirikanie nyumba ici iria mwina cio ciiko cigana atia na murendi atia nyumba iria twina cio kuri Mebre ni haruirwo bypass ugicoka na itorathie na mwena uyu wa OJ kana Tatu City irio hau just 2 kilometers wauma Thika Road werekeire na Mebre na itigarite tha ici 1 bedroom ne thiru itigarite studios na ni studios very spacious no ega ukwira demand ya studios riu hau iri iguru muno so in less than a month idia kwira out of nyumba igana rimwe 60 already ni cionete tenants so that tells you the demand ya nyumba area riko area yo na nyumba ikauma ciringi milioni 2 na ngiri 50 uhoro wa mutaratara wa mirire ni tukota guteithiriria muguri nigetha hote kwigira then Juja irauma 1.3 cirio haria opposite JKUAT Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ishika 1.3 na ni nyumba iri koyaga rent ya kuma 10,000 ici ya Mebre ni gukuhe rent ya 15,000 ona irarihwo 15,000 tha ici good haya by the held de ciria nyandia koguo ri haya kaundu kau ni kega de ciria kuringana na nie koguo na mundu no ugie atiriri kengurira mwana wako uyu wa mwana ke aikarage kuo athome arikia ri to tukomborithie kana mwana ke uyu wako handu atugiginyane nyumba na tuikaraga ri ngianjagia gwaka ingi haha ri ate yake ri ndimugurire kuikarage kuo okage mucio kuria weciria tando aingi mekite uguo niguo andu mekite actually tariu Juja aingi ni magurire ciana ciao tondu mwana waku arathoma university miaka 5 rent iyo niwe urihaga ungikaithabu riaku nyumba iyo to ni bati ukore ikiriha na miaka 10 kwa muhiano ni kuga ni tawe ureriha yes na ni ukora nginya mwana arikia thukuru atanona wira no arakwira umurihire nyumba uguo ni njira njega muno ya kuigithiria nginya family ona ukiroraga maundu ma income ri ona ni njira njega muno ya kuigithia thiini wa family neguo thegi ukwenda riu tuhe namba cia thimu na kuria mari na ugi ohoro amundirona tha ni cia thira bwana Charles Nyandia kuma na Ivera Holdings Limited ngetha ukiriki uguo tuthie kuria kwa IBC. Thank you so much muthikiriria tondu wa kuhe mweke ucio na gututhikiriria twina Kamau Akang'ethe guku Inoro
ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra na ithuĩ kũrĩa Naivera, magoka makeonera na magakena na makauga mĩtũrĩre yao nĩ icenjetie kuma mamenya opportunities iria kana mĩaka ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Naivera. Aria na ithuĩ kũgerera namba ya 0798 999 000 tũgũteithĩrĩrie ũrĩa na njĩra hũthũ na njĩra secure ũndũ ũtangĩte mbeca ciaku ũrĩa ũngĩgĩra na nyũmba thĩinĩ wa Nairobi na nyũmba ĩyo ĩgakũheaga income. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma kĩanji nginya mũico nginyagia rĩrĩa mbeca ciaku ikũingĩra mũhuko. No nĩ ũkoragwo wĩna itemi kana choice, no uge niĩ nyũmba yakwa ngũgũrĩra mwana wakwa kana nĩ niĩ ndĩmanĩnjagĩra kana Naivera niĩ ndagũra mũmanĩnjagĩre. So no nyũmba nĩ yaku. So aria na ithuĩ tuna project gũkũ Ruiru, Mebre na Juja, na tũgĩthia Ngogo nĩ tũrĩkũhe ũhoro bwana Kang'ethe project hiyo ĩngĩ ĩrĩa gũkorwo ĩgĩũka. Nĩguo karibu sana. Thank you muno. Mũcio nĩ mwega ndũgatĩraga nyandia tũrehagĩre ndeto ta ici cia kũigithia 0798 999 000 kana tũcerere wabici itũ Westlands o haha manyũmba ma maraihu makoragwo kana mũkawa wĩtagwo Kempiski o hau thutha nĩ tũkoragwo ngoroba ya 6 kamwe handũ hega atĩa mũnyua cai Kempiski ona customer oka aigue kunywa Kempiski rĩ nĩho mũtwaraga nginya ranji mũigithia ndũ ti mũndũ mũhũthũ mũndũ wĩna itemi rĩa ũigithia nĩ mũndũ ũremenya na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ andũ makuũkĩte mũno na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Asante thengio mũno mũndũ gwĩtwo Charles Nyandia ũcio uma ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kambuni ya Naivera Holdings Limited na nĩ wakĩgwo mena nyũmba marendia cia kũrĩa Ruiru o ũndũ mwena wa Juja. 0798999000 nĩyo namba yao ya thimũ. Handũ-inĩ hanjũraga wa gĩthĩnji ũrĩa umĩragire Kabere niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ thaa imwe cia hwaĩ-inĩ twĩ nawe mohoro-inĩ o ũndũ ũmwe na thaa ithatũ cia ũtukũ ndĩra tũrĩkorwo na mũheshimiwa Eric wa Mubi mũmbunge wa Mathĩra. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo ndĩramenyithio nĩ mwarĩ wa Njerũ tũthiĩ nginya kũrĩa ndereti ĩrathiĩ na mbere ya kwamũrwo kwa commissioner a kamĩtĩ ĩthurano